Ngui ino muhotani gikiro gia Shaggy etagwo Ace ni muthemba wa St Bernard na ina ukuru wa mieri 16. Ni ngui iroragwo na uigerereki wa iguru na akoro ureciria inyuaga o ucuru mutheri tategi karia ka neighbor ni urehenia. Niguo gukorwo na ngui ta ino ri hihi wagirirwo ni kumirora atia ona kumihe irio iriku. Kwa majina naitwa John Momanyi, mimi ndio msimamizi wa mauzo katika kampuni ya Sigma Feeds, kampuni ambayo imeelea kabisa katika utengenezaji wa vyakula vya mifugo, na haswa tumeonelea kabisa kuzingatia vyakula speciali vya mbwa, sababu unajua mbwa ni mnyama ambaye tunatumia kwa manufaa mengi katika nchi yetu ya Kenya. Wakati unaangalia sehemu ya usalama mwadhofika, lazima mtu kitu ambacho anaweza kuweza gharama yake ni kujikimu ama kujikinga kupitia mbwa. Haswa mbwa kama mnyama mwingine wowote, tunaweza tukasema chochote ambacho ni kizuri kwangu kinastahili kuwa kizuri kwa mbwa wangu. Yes, uji, lakini uji haiko balanced diet. Uji ni kama kupatia mbwa aina moja ya chakula. Provision ya starch peke yake kwa mbwa ambaye haimsaidii. Kama mbwa kama huyu, angalia mwili wake. Wewe ukitaka kukuza mwili wako ukue kiasi hii, unahitaji vyakula aina vingi. Na sasa kwa mbwa huyu anahitaji vyakula ambavyo viko na madini yote. Na ndipoza kampuni ya Sigma Feeds imetokeza katika utengenezaji wa vyakula, kutoka vyakula vile ambavyo unapika mpaka vyakula vile nao ambavyo saizi unaweza ukapatia mbwa vikiwa tayari hivyo vimetengenezwa, kama chakula ambacho kinaitwa Bravo. Aswa siri ya chakula cha mbwa ni proteini. Protein haya hali ya juu, kama sasa tuko na protein content ya 28%, alafu fat ambayo inasaidia mbwa kwa vizuri, na kitu ambacho tunaita glucosamine ambayo inamsaidia mbwa kuwa na hair coat condition ambayo iko shiny, na mifupa ambayo itampa uwezo ya kustahimili uzito wake, ndio vyote vyo utapata kwa chakula cha Bravo. Uramati wa ngui o ta nyamu iria ingi ni undu wa bata na wa uguni. Maundu ma bata ma kurora hihi ri ni mariku? Habari, naitwa Chenga Yugi. Kitu cha kwanza naweza sema ni hygiene, usafi wa mbwa ni key kabisa. Lazima uangalie masikio, because saa zingine matatizo inatoka hapo juu ya infections. Saa zingine pale anavyotembea lazima uangalie miguu zake. Cleanliness for me is utmost important. Tuko na products ambazo tuko nazo pale za kuhakikisha usafi wa mbwa ama paka. Tuko na dawa just in case wanakuwa wagonjwa, kama weather kama hii inaletanga saa zingine matatizo. So yes, kama muuzaji, hygiene for me is key. Akoro ngui yaku ona duonaga ena gikeno, ona kana egagikukenia, ukimenye ona umithio wayo ugukorwo uri o munini. Na no muhaka ngui ukorwo ukimitungata niguo nayo egutungatire ta uria turataririo. Jitago Waja wa Kimani, nie the chairman wa KSPCA 2017. No more that we show itagwo Shaggy Dog Show. KSPCA ni kambuni iroraga mathina ma nyamu, sana ngui na nyau. Kwina andu aingi makoragwo na ngui matiuĩ gucirora wega. No ngui ni ta ciana, no muhaka ucirore, ucihe irio, ucithambie, ucitware kwa veterinary. Na kwina andu maremagwo na makaiga ngui ta 10 kanyumba kanini, ukona ngui icio ni ciagia na thina. So tuthiaga tukamateithia, tukamonia uhoro wa kurora ngui wega. Ithuĩ Kenya ri twendete ngui ta watchman security, na ni important. No riri no muhaka urore ngui, no muhaka umihe ndawa iria cia annual na jabs, no muhaka umiende, no mirore wega, no umihe irio na mai. Na ngui teno ni urona riu na ni igetwo wega muno, toko ni riaga balanced diet. No riri kurora ngui ni kindu important. Ti muhaka uhure ngui, ni umiaririe wega, umionie, na kwina trainers no mothe niguo turenda kuonia andu ngui no cirorwo na cirorwo wega. Tondu riri andu
nĩ ta kwaga kũmenya kũrora ngui icio na angĩkũrigwo na nĩ ta kũbia ngui nĩ citũ as humans nĩ citũ na nĩ twagĩrĩire gũcirora na twĩkaga ũguo tũgathiĩ tuona mũndũ aigĩte ngui ũru rĩ nĩ aramĩhũra ndaramĩhe irio tũkamuonia na korwa ndaraigua rĩ tũkoya ngui ĩyo tũkamĩiga netha ngui ĩikare wega tũkoragwo wabici cie Karen harĩa next to Hillcrest School na twĩna open door mũndũ ũngĩenda gũka arore kana orie ciũria we welcome them okay amenye atũrie na kũu twĩna ngui ũngĩenda ku adopt ngui kana ona nyau twĩnacio ngui ĩno yakwa kũmĩrora wega nĩ kũmĩhe irio mĩthemba yothe balance diet ta mũndũ no nginya ũtigĩrĩre nĩ rarĩa wega ũrĩa kwagĩrĩire hamwe noguo ũkamĩthambagia maita maingĩ nĩgetha ndĩgĩikare ĩthaka na gũcanũra goko nĩguo ũyũ wayo hamwe noguo gũthecwo cindano ũkamĩtwara kwa veterinary nĩgetha ĩgathecwo cindano na ĩgakĩrorwo ndĩgakorwo na mĩrimũ ya mĩthemba ĩtiganĩte kĩrĩa gĩtũmaga ũmĩrore wega nĩgetha onawe ũgakenagio nĩyo nayo ĩgaikara gĩkenete tondũ okorwo ĩ ndwaru nawe ndũngĩkĩigua wega nayo nĩ gũkorwo ĩ mũrwaru. Ũthĩ tũkinyie tabarĩra hau ikũrĩkia twarĩkia cia ngui no kwanjĩrĩria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na ũngĩkorwo na ngui kana nyau ũrona ĩkĩũrũra ĩtarĩ na mwene ona kana no wende kũiga ĩmwe ũmĩrorage ndũkĩaranĩrie nani Mũciiri FM Facebook nĩguo tũnyitanĩre na ngũnyitithanie na KSPCA magũtare makĩria. Kũrĩ ũndũ nahi na nĩ kũrĩ mĩthige na ngui neno nĩ ngui ũkĩrora ũrĩa ĩroretwo nĩ ngui ĩigana njaũ na to kũigana njaũ ĩno nĩ ngui ĩngĩkũnyita ũtarĩ harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo no ũmenye ti therũ nĩ kũrĩ bibi na nĩ kũrĩ ngũnũngũ.